We see the governor walk with flamboyance. We saw him yesterday, donned in yellow colors, Honorable Speaker, abusing people right, left, and center, Honorable Speaker, disrespecting His Excellency the Deputy President, Honorable Speaker. You would imagine that the health is working in Nairobi, Honorable Speaker. But what are we seeing? Innocent mothers are staying in hospitals, Honorable Speaker. Ĩno nĩ ĩmwe ya mĩario ĩrĩa ĩrarakĩte ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Mama Lucy kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩu makĩorota ateti arĩa makoretwo magĩkuruhania thibitarĩ ũyũ ũteti-inĩ ũtarĩ na kĩharĩro, magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ũyũ Dorcas Kemunto. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ ũheanĩte mũkana wa gũtacũkiria ikinya arĩa maranyagia ndeto itarĩ na ũma ciĩgiĩ mĩhang'o thibitarĩ-inĩ ũyũ, makĩmenereria maseneta arĩa merĩga kuga thibitarĩ ũyũ nĩ ũrarega kũrekereria atumia arĩa maherwo ciana thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy matarĩkĩtie kũrĩha marĩhi mao ma thibitarĩ. Kati mwanasiasa anapiga siasa ama anaanza kuongea maneno ya Mama Lucy, anaweka uovu ama uoga kwa akili ya mwananchi wa kawaida. Now, I would like to categorically say that as a chair of the board, flanked by our board members and our chief executive officer, there is no patient that has been detained at Mama Lucy Kibaki Hospital that is a mother that has delivered or has a baby. We have discharge ins, but that is not detention. Ngũrani na mũhuhu ũrĩa ũranyagio, Kemunto augĩte mweri-inĩ ũyũ tu nĩ makanjĩire arwaru biru ya mũigana wa ciringi mirioni 4.5 arĩa maremetwo nĩ kũrĩha biru ciao cia thibitarĩ. Mwaka jana Disemba, Mheshimiwa Sakaja aliwaive milioni 4 hapa. Wakati mwaka unaanza tena akakuja akawaive milioni zingine 4. Mama Lucy Kibaki has had to waive fee for persons that are not able to pay, and so we don't detain people in our facility. Allow me to add that this facility serves 900 mothers every month. Kemunto nĩ watambũrũkĩtie mũbango wa kũrehe mogarũrũku thibitarĩ-inĩ ũyũ na kĩgĩna kĩrĩa kĩnini maramũkĩra, kũrĩa marĩkĩtie kuongerera macini cigana ũna cia ithimi thibitarĩ-inĩ ũyũ. Lengo letu haswa ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Pia nishukuru kwamba hospitali yetu ambayo tulianzisha ya macho, kwa sasa tunaona wagonjwa 300 kila siku, tunapasua wagonjwa 30 kila siku. We now have an echo machine to check the heart conditions of patients that we have. We now have an additional number of cardiologists, in fact, four in total. Maseneta arĩa macangĩire ndereti-inĩ ĩno mbunge-inĩ ya Senate nĩ hamwe na seneta wa Nyandarua John Methu, hamwe na seneta wa Gũthukio Tabitha Mutinda. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũkĩmahe mũkana wa kũmatacũkĩria makinya ma kĩwatho mathiĩ na mbere na kũingĩrĩra motungata ma thibitarĩ ũyũ. Madam Tabitha Mtida ni mama, hajawahi kanyanga hapa, lakini anaongea sana mambo ya Mama Lucy. Inafaa akuje hapa Mama Lucy, hiyo maneno anapeleka Senate, aende akuje aone vile kuko. We shall actually be forced to take action. You know why? Because we must protect the good name of this facility. It does not matter what has happened in the past. We are not going to be servants to the past. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi wa Chege.